Kuhĩrĩria haha o rĩngĩ mwĩroreri wakwa na ngĩendete wa gũkũ gwa Talented Kenyans TV, na ndigĩtigithĩirie gũkĩmũrehera maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere magĩkunũkaga. No ũmũthĩ ndĩrenda tũtuĩke wa gũthiĩ na mbere tũkĩroragĩra praise and worship kuma kũrĩ kanitha ũyũ. Nĩ kanitha ũkĩrĩ kũrĩa Ghana, na nĩ gĩtuĩkĩte wa gũkorwo gĩkĩmũrehera video nyingĩ cia pastor ũyũ. Na rĩu aya ũrakĩona makĩrũgamĩte haha mbere yanyu, ti angĩ nĩ andũ a praise and worship a gũkiuma kanitha ũyũ. Na nĩ ũragĩkĩona wega atĩ praise and worship aya matiĩkĩrĩ na nguo, magĩkĩrĩ o ũguo. Na nĩo maragĩũka hau nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩgatha Ngai, makĩmũthathaiya ona makĩmũgoca. Na nĩ maragĩkiuga atĩ makĩamũkĩre ngumo na ũgoci. Na mũthikĩrĩria wakwa ngũkĩenda tũkĩrore maũndũ maigana ũna o ũguo, tondũ ona ingĩgĩkĩra thauti nĩ marakĩaria na Kĩngana, koguo ona makĩaria na Kĩngana twaga gũkorwo tũgĩkĩnyita wega. Na nĩkĩo ngĩkĩrĩ haha, na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ici na njĩra ya wariĩ mũno. Nĩ ũgũkĩona atĩ kanitha ng'ima nĩ yagĩũkĩra, nĩ ũragĩkĩona nginya haha arũme makĩrĩ haha ũguo, onao no gũkĩgoca marakĩgoca na magĩthathaiyagia Ngai. Na nĩ ũrakĩona nĩ praise and worship team, nĩ mahinda ma gũkĩina, ma gũkĩgoca Ngai na ma gũkĩmũthathaiya. Nake pastor nĩ ũrakĩmuona nĩ ũyũ, ngwĩciria nĩ ũkĩmũmenyerete mũno thĩinĩ wa video ciakwa, nĩwe ũyũ onake akĩrĩ haha ũguo nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩgoca na agĩthathaiya Ngai. Ngũgĩkĩenda ũkĩrorere wega, ũkĩhingũrie maitho maku wega mwĩroreri wakwa, na ũkĩrorere wega, nĩamu maũndũ maya ti maũndũ matakĩhanĩkĩte, nĩ maũndũ makĩhanĩkĩte. Na ngĩkwĩre o rĩngĩ atĩ gĩkĩ no kĩonjo kĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ. Ngiuga makanitha maitũ ndĩraiga makanitha maitũ thĩ yothe handũ yakĩrũma, na andũ arĩa othe magĩkĩrĩ akristiano. Mũno makĩria ndĩrakĩmũrĩka akristiano na ũrĩa magĩkoretwo makĩ-behave, na ũrĩa magĩkoretwo magĩterebwo nĩ ahunjia ao, na ma-pastors, ma-reverend, ma-bishop ao. Haha nĩ ũkuona ũrĩa andũ magĩcanjamũkire haha, arũme gũkũ no kũgoca, maraiga gũkũ nĩguo tũtikaima gũkũ. Angĩgĩkorwo kanitha nĩguo ũyũ, gũkũ nĩkuo tũrĩgĩtũraga. Nĩ ũragĩkĩona nginya mũtumia wa mũtungatĩri akĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ onake, na nĩ tũrakĩona nginya gũkĩrĩ batĩrĩ akĩrĩ gũkũ, othe nĩ gũkĩgoca marakĩgoca, na nĩgetha magĩtuĩke a gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mahunjio ma mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩrore ũrĩa kanitha ũkĩrĩ mũthaka, na andũ aya praise and worship matakĩrĩ na nguo. Kĩrore ũrĩa magĩthũngũthire gũkũ, ũrĩa makĩgocire Ngai, na magĩtongoragio nĩ andũ kana airĩtu aya praise and worship. Cheki ta rĩu mũthuri araiga gũkũ ndikaima, one gũkũ nĩkuo ngũtũra, cheki ona ndoka ndĩrĩikaraga haha mbere. Nĩ ũgũkĩona pastor nake amakuhĩrĩirie, na ndũgakĩriganĩrwo mũgakĩrĩ haha ũguo nake no arakĩgoca. No nĩ ũgũkĩona nginya arũme aingĩ nĩo makĩrĩ haha mbere, nĩgetha magĩtuĩke a gũkorwo makĩ-experience atĩ thogora nĩ kũhutia, thogora nĩ gũkĩhutia bado. Onokorwo matiragĩkĩhutia nĩ marakiuga atĩ no marakĩnungĩra, no maragĩ smell harĩa ũguo. Nĩ tũragĩkĩona maũndũ o marakĩona maũndũ ti mega. Na ndeto ici ũmũthĩ ndĩrenda tũtuĩke a gũkorwo by the way tũgĩkene, tondũ maũndũ maya nĩ tũgĩkĩmonire mũno, na nĩ tũgĩkĩmenyire atĩ thikũ ici kwĩna ahunjia maratuĩka a gũkorwo magĩkĩyumĩria na magakĩhunjia, na mũno makĩria andũ ahunjia na ma-pastors, bishop na ma-reverend, othe arĩa mareyumĩria na njĩra ĩyo ya kũhenereria andũ, nĩ maratuĩka a gũkorwo makĩ-win souls
nyingĩ gũkĩra arĩa marahunjia na njĩra ĩrĩa ya ma. Ta rĩu ũngĩrora ũyũ nĩ kanitha na bado ũrĩ ona aciriki. Ta thiĩ we ũige kanitha waku ũkorwo ũkĩhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa ya ma, ũkĩraga andũ merire, mũico nĩ ũroka, wone kana nĩ ũkuona. Ona rĩngĩ ona mũkaguo handũ ũkũmuona kũu. Ona rĩngĩ mũkaguo kana ciana ciaku ndũgũciona kũu. No ũthiĩ na mbere ũkĩraga andũ ũrĩa Ngai akũmekĩra maũndũ mega, ũrĩa Ngai akũmarathima, ũrĩa Ngai akũmahe ngari, ũrĩa Ngai akũmahe nyũmba. Ndĩrakwĩra ona kanitha nĩ ũgwakĩrwo, onawe ngari nĩ ũkũgũrĩrwo nĩ aciriki. Na rĩu macio nĩmo maũndũ andũ aingĩ marenda kũigua, maũndũ weird, maũndũ yani kiũndũ kĩnene, kiũndũ kĩratũma atĩ wone rũciũ rwaku nĩ rũkagĩra. Maũndũ ta macio nĩmo andũ marenda kũigua thĩinĩ wa makanitha, na nĩkĩo mapasta nao maroka na njĩra ĩyo, nĩ gũkorwo rĩrĩ, andũ marenda kwĩiguĩra maũndũ marĩa andũ marenda kwĩiguĩra thĩinĩ wa makanitha, na nĩkĩo mapastors, padres, bishop, reverend mokĩte na nĩgetha onao mamere maũndũ ta macio. Nĩtwakĩona praise and worship nĩmakĩrĩkia wĩra wao wega na nĩmagĩikara thĩ. Nĩũgũkĩmona nĩmakĩrĩkia wĩra wao wega, nĩmagĩtuĩka gũkorwo magĩkĩgoca na magĩthathaiya Ngai. Nĩndagĩgũcheki nona pastor nginyake nĩarakĩhũgũra magĩthiĩ gũgĩikara thĩ, ndagakĩriganĩrwo makĩrĩ na mũtumia wake hau kando. Na rĩu gũkinye nĩ mahinda macio ma praise and worship, mwĩroreri wakwa nĩgĩkĩũĩ, nĩũĩ wega kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ mahunjio. Na rĩu pastor akĩrĩ hakuhĩ gũkĩrwo gũgĩkaribishwo na nĩgetha agĩũke agĩthiĩ na mbere akĩhunjagĩria andũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wake. Na ngũgĩkũria atĩ na gĩtĩo gakĩmũiria ona pastor akĩrũgamĩte nĩgetha agĩkĩhunjie na tũgĩkĩone maũndũ marĩa agũkorwo agĩgĩka, o magĩthiĩ na mbere makĩiguaga matangatho ma kanitha, na magĩkĩragwo atĩ mũthenya ũcio ũngĩ ũrĩa magĩgĩũka magĩkĩrĩte. Na niĩ ngagĩkwĩra atĩ ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ subscribe, ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũhutia notification bell, na ona ningĩ comment hau ũguo ũkĩnjĩre woni waku ũkĩgĩmainie na maũndũ maya tũragĩthiĩ na mbere tũkĩonaga thĩinĩ wa makanitha maitũ. Na nĩ ngatho mũno ngwamba gũgũcokeria nĩ tondũ wa thabarĩ ĩyo tũtuĩkĩte a gũkorwo tũgĩtwarana nawe nginya ngakinyia subscribers 1000. Ũcio nĩ ũndũ ndĩrerahĩra na ngamũcokeria ngatho inyuothe bamĩrĩ ĩno ya Talented Kenyans TV, na ngagĩkiuga atĩ nĩndĩkĩmwendete mũno, na ngagĩkĩmũria atĩrĩ, o tũgĩtwaranaga ũguo nĩndĩrenda tũthiĩ na mbere mũkĩnyitagĩrĩra na tũkinye harĩa ha 5000 subscribers. Hau nĩho rĩu thaa ici tũkĩrorete, na nĩgetha tũgĩtuĩke wa gũkorwo tũgĩthiĩ gathabarĩ kega, na hau nĩnjũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkinyaga nĩũndũ wa hinya wa Jehova. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgũkorwo maya nĩ mahinda ma mũico. Ona kanitha nĩũrakĩona atĩ nĩ end times, end times, nĩũrakĩona wega kanitha nĩguo kĩandĩkĩtwo, hena gĩbaũ hao ũguo, nĩ end time church of Brings. Nĩwakĩona nĩ mahinda ma mũico nĩma, ona mũhunjia ũyũ akĩrĩ thĩinĩ wa mahinda ma mũico, no nĩngĩenda tũrore maũndũ matiganĩte megiĩ makanitha maitũ. Nĩkĩĩ kĩratũma mapastors aitũ, mabishop, mareverend othe, atungatĩri othe, mapadri othe makorwo mislead aciriki ao, onokorwo ti othe, to be specific, kũrĩ o amwe arĩa magĩthiaga na mbere mislead congregation kana aciriki ao. No na nĩmakĩingĩhĩte mũno ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya makĩrĩ kuo, na nĩtũragĩkĩmona o mũthenya, nĩtũragĩkĩigua ndũmĩrĩri ciao na maũndũ marĩa maragĩtuĩka makiugaga o mũthenya. Na rĩu mũhunjia wao nĩakĩ introduce-wo, nĩagĩkinyaga matangatho na mĩhothi yothe nĩyagĩgĩthira.
na rĩu magĩtuĩka wa gũkorwo magĩkaribisha mũhunjia wao, na nĩgetha agĩthiĩ na mbere na huduma ĩyo ya gũkorwo agĩkĩmahunjĩria. Na rĩu tũtigũtuĩka wa gũkorwo tũgĩkĩra thauti tondũ matiragĩkĩaria gĩthũngũ ona kana gĩthweri, tondũ gũkũ ona ti bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, gũkũ nĩ mwena wa Ghana, na kĩhunjio kĩao marakĩhunjia na Ghana. Koguo wĩra witũ nĩ tũkĩrore maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, mũno makĩria mbica itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga atĩ ũrĩa makanitha maitũ maragĩthiĩ na mbere magĩtororokagia kumana na ũtongoria mũũru wa ma-pastors, ma-reverend, ma-bishop, na atungatĩri na mapadĩrĩ othe arĩa matakĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki mwega wa gũkorwo magĩtongoria kanitha wa Mwathani. Nĩ tondũ kanitha wa Mwathani ndũgĩthiaga na mbere na gũtongorio na mwĩrĩ, na mwĩĩro ona mwĩcirĩrie wa mũndũ. Na koguo andũ acio othe nĩ tũrakĩmenya mũthenya ũmwe no magagĩtuĩka a gũkorwo magĩcirithio nĩ ũndũ wa maũndũ macio moru. Nĩ tũkĩũĩ wega mũndũ wothe ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ nĩ agathiĩ na mbere agĩkĩragwo gĩthĩi ngingo. Na koguo maũndũ maya mothe mũrakĩona mwĩthikĩrĩria wakwa ona mwĩroreri wakwa, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha ũguo, nĩgetha ndũkanagĩkinye handũ ũkĩgwe thĩinĩ wa mũtego ta ũyũ na ũgĩkore ũkĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ta ũyũ. Na nĩkĩo rĩu maũndũ maya marathiĩ makĩhanĩkaga, na mũno makĩria ona tekinoronjĩ ĩyo yenyewe nĩ ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩgĩteithagia gũgĩkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ mabũrũri-inĩ mothe, thĩ yothe handũ yakĩrũma. Na koguo ũcio nĩ ũndũ mwega mũno we ũkĩmenyera, nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũndũ mwega mũno angĩgĩkorwo nĩ ũgĩthomagĩra maandĩko, ũgagĩtaũkwo wega ũhoro wa maandĩko ũrĩa marauga, gũkĩra gũgĩthiĩ gũkĩrwo maũndũ matakĩrĩ ho thĩinĩ wa maandĩko. Nĩ ũgũkĩona mũhunjia ũyũ, ũcio nĩguo mũtugo wake. Twanarora tũkona nginya mbica ingĩ ciĩ hau ũguo gabere, angĩkorwo ndũkĩrĩ ũrakĩmĩona no ũthiĩ he video ciakwa cia mbere, nĩ ũgũkĩona pastor ũyũ na maũndũ marĩa akĩmenyerete gwĩka. Na ũyũ nĩ ta mũtindo wake wa gũkorwo akĩ introduce andũ thĩinĩ wa kanitha wake makĩrĩ njaga matakĩrĩ na nguo. Na nĩ ũgũkĩona atĩ rĩu thaa ici ona aya tũkĩona atĩ nĩ praise and worship team, nĩo magũthiaga na mbere magĩtongoragia ũhoro ũcio wa kũgoca na gũthathaiya, na nĩo agĩcoka gũkorwo agĩkĩmeta haha mbere mathabahu-inĩ, na nĩ ũrakĩona ũrĩa magĩkĩrĩte, nĩ ũrakĩona ũrĩa makĩrĩ haha mathabahu-inĩ, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩkĩhunjia nao. Na rĩu nĩ agĩkorwo agĩkĩrĩkia kũhunjia nao nĩ agĩkiuga ũrĩa ũkĩendaga, na agakĩaria na kĩngana, koguo tũtingĩkorwo tũgĩkĩmenya wega tondũ ĩyo nĩ lugha tũtakĩmĩũĩ, no nĩ agĩkĩrĩkia na akĩmera mathiĩ maikare thĩ. Ũguo nĩguo ũhoro ũkĩrĩ thĩinĩ wa makanitha maitũ, mwĩroreri wakwa na mwendwa wakwa, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga maũndũ mangĩ maingĩ maigĩmainie na kanitha citũ thikũ ici tũratũũra, na nĩgetha we ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩiga gabirũ, ũgĩthima, na nĩgetha wĩyũrie atĩrĩrĩ, kanitha ĩrĩa thiaga mũhunjia witũ atũhunjagĩria atĩa, ona kana atũtwarithagĩrĩria maũndũ-inĩ mahana atĩa, nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩ-engage. Nĩ gũkorwo andũ aya othe ũrakĩmona haha ũguo thĩinĩ wa kanitha, matingiuga pastor wao nĩ mũũru, ona ũngĩkĩmera nĩ mũgũkĩhĩtania na mũkĩrũe, ũkĩmwĩra atĩ pastor wanyu agĩkaga maũndũ matagĩrĩire. Nĩ njũĩ onawe rĩngĩ no ũkorwo ũkĩ defend pastor wanyu ona angĩkorwo agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, no rĩu ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, maya nĩ mahinda ma marigĩrĩrio, na nĩ tũkuona maũndũ maya na mangĩ maingĩ matakĩyumĩrĩtie, na tũgũkorwo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka, na nĩgetha tũgĩkĩone ũma wa maũndũ, na hihi tũtangĩgĩcenjia mĩthiĩre itũ, na tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩkĩrora na tuone ma pastor aya nĩ gũtweheria njĩra-inĩ ya ũma,
na matwara njĩra-inĩ ya rĩũrĩro, haha ũguo tũtangĩcenjia ndĩragĩkwĩra nĩ tũgatuĩka a gũkorwo tũkĩũra. Na koguo ngwenda kũmũtiga na ndĩkĩmwĩre no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra mangĩ maya na mangĩ maingĩ o ũrĩa marathiĩ na mbere magĩtũkinyagĩra na tũkĩmonaga. Na koguo ngũkĩenda gũkĩmũtiga na ciugo ici atĩ thiĩ na wega ona kana tigwo na wega, itingĩkĩgire tũgacemania rĩngĩ mũthenya ũngĩ. Goodbye na Ngai amũrathime.